Twĩ hamwe na wega wa Ngai. Baba mũthingu, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakwambararia, ona nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũtukũ na gũtũhe mũthenya ũyũ Ngai. Twagũcokeria ngatho Mũthamaki nĩ gũtũmenyerera na gũtũhe mũthenya mwerũ, ona gũtũmenyerera tũgĩũka gũkũ studio na ngari ici ithondeketwo na moko ma andũ, nĩgetha tũke twĩkĩre andũ mwĩhoko arĩa magĩte mwĩhoko, tũke twĩkĩre andũ hinya arĩa magĩte hinya, ona tũke twarie ciugo cia kũmahonia nguraro arĩa magĩte na nguraro cia mũtũrĩre, nĩ tondũ nĩguo mũbango waku. Tũrathime tũkĩambĩrĩria, ona ũtwarane na ithuĩ Ngai, na ũtũhe mataro ma magegania kũhĩtũkĩra ũtaro wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũhote gũteithia andũ aku, ona ithuĩ tũteithĩke. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya, amen. Nĩ ndenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Kĩrĩa gĩtũmaga tũhoe nĩ kwambĩrĩria na Ngai. Ririkana ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Mathayo 18 mũhari wa 18, ciugaga ũndũ wothe ũngĩhingũra ũngĩhinga gũkũ thĩ nĩ ũhingagwo igũrũ, na ũndũ wothe ũngĩhinga igũrũ gũkũ thĩ nĩ ũhingagwo igũrũ. So nĩ wega kwambĩrĩria ũndũ wothe na Ngai, na agacoka akauga tũngĩkarĩkanĩra ũhoro wa ũndũ tũrĩ erĩ na tũũhoere nĩ ũgekwo nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ. Ĩ na ngoka ngĩtaũkĩrwo nĩ wega mũtungatĩri na mwĩtĩkia mangĩnyitanĩra na macee bata ũrĩa marenda kũũhoera, mangĩũhoera nĩ wĩkagwo nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ, na nĩgetha ngumo na ũgoci nacio ikamũcokagĩrĩra. Ningĩ ĩkĩrĩkĩrĩria 20 ĩkauga nĩ tondũ harĩ andũ erĩ kana atatũ macemanĩtie makĩgweta rĩtwa rĩakwa, ngoragwo ndĩho o hau gatagatĩ-inĩ kao. Ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ mũthingi mwega, nĩkĩo twambaga kwaria tũkagweta rĩtwa rĩa Ngai nĩgetha akorwo arĩ presence-inĩ ĩyo. Ũmenye rĩu at any time tũkĩaragia no ũhone, tũkĩaragia thĩna ũtũraga ũkũrũmĩrĩire mĩaka mĩingĩ mũno no ũthire. Nĩkĩ? Tondũ wa kũgwetithania Mwathani ciugo iria tũraria, mahoya marĩa tũrahoya, na we ũthikĩrĩirie ihinda rĩu ũheanĩte nĩ ũndũ wa Ngai, no agũkundũre mĩkundo mĩingĩ mũno ũtũrĩte ũkundũrĩtwo mũtũrĩre-inĩ, ndũĩ nĩkĩ gĩkũrĩaga, ona ndũngĩmenya, ona ndũngĩona wa gũkwĩra, no Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ, na ũndũ wa gũkorwo eho tũkĩaria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na tũkĩhoya, nawe kwĩneana ngoro-inĩ yaku na gwĩtĩkia atĩ Ngai ũcio tũraria nake nĩwe kiugo gĩake, maũndũ mothe nĩrĩo mekĩkaga. Ũmũthĩ ngwendete twarie kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno, na nĩgetha njoke ngũtarĩrie hinya wa Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũrutana. Ririkana nĩ kũrĩ kiugo nĩ nĩ kĩbĩcĩtwo maũndũ-inĩ maingĩ mũno, no tũine, no tũ evangelist, no tũrutane, no tũhunjie, no ũmũthĩ ndĩrenda gũkũruta ũhoro wa gũkũruta, nĩ tondũ nĩ njĩkĩrĩire rĩtwa kũrutana mũno. Ririkana kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 kwambĩrĩria hau 19, kiugaga thiĩi thĩ yothe mũhunjie injiri, na arĩa magwĩtĩkia mũmahoere mahonoke, mũcoke mũmoe mũmatware rũĩ mũmabatithie, na mũcoke mũmaikarie thĩ mũmarute kũrũmia na gũkindĩria ũhoro ũrĩa Jesu Kristo arutanĩte. So nĩkĩo tũrenda tũrutane kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa andũ marora, tondũ tũrona andũ mahurunjũkĩte, tũkageragia gwetha topics, tũkageragia kũ blame makanitha, tũka blame kũ blame thirikari, tũka blame arutani, tũka blame aciari. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũhoro ũrĩa wothe wĩna ma nĩ andũ kwaga kũmenya kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai twarĩkia gũkĩmenya gĩkũraga rĩu andũ ũkombo-inĩ. Rĩu gũtirĩ mũndũ mũru, thirikari ĩrigĩtwo ĩgwĩka atĩa, aciari marigĩtwo magwĩka atĩa, ona andũ othe marigĩtwo magwĩka atĩa, no ndĩna ndawa yaku atĩ no mũhaka tũcarie kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwenda gũkũruta ũmũthĩ, tondũ ũngĩrutwo ũmenye ũndũ rĩu ndũkoragwo na thĩna. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategagĩrwo nĩ caitani. Ririkana nĩ wega mũno wĩrirĩrie tũcemanagie nawe gĩbindi-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ngũrute, nĩgetha maũndũ marĩa makuohaga mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho na ũyũ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ, Ngai witũ athiĩ agĩkuohoraga, agĩkuohoraga, agĩkuohoraga o nginya rĩrĩa ũkeigua wĩ free. Ngwenda kwaria nawe kiugo kĩa Ngai kĩhũthũ mũno kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Johana. Nĩ kiugo kĩmenyeretwo mũno mũno mũno, no nĩ hoyaga Ngai ngĩaria kiugo kĩa Ngai. Ngĩaria kiugo kĩa Ngai ngakoragwo ndirakĩaria ta mũtugo, ndĩrakĩaria nĩ tondũ nĩ harĩ ũteithio wĩho. Na ndimenyaga ũrĩa gĩathomirwo tene, ndimenyaga ũrĩa ndanakĩigua matukũ maingĩ, no nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũhoro wa Ngai to ciugo tu, no nĩ hinya ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ti ciugo theri, no nĩ hinya ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Andũ arĩa othe mehokaga kiugo kĩa Ngai na magagĩtĩkia na gĩgatonya magakĩnia gĩga penetrate thĩinĩ wa wĩtĩkio wao, thĩinĩ wa meciria mao, nĩrĩo kĩringaga ciama na nĩrĩo kĩrutaga hinya. Koguo ngwenda gũgũthomera ibuku rĩtagwo Johana nĩgetha mũthingi wakwa nyambĩrĩrie ũmũthĩ twĩ nawe. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Johana 8, ngũthoma hau mũhari wa 31 na 32 na ndĩkie, nĩgetha Ngai arie na warie wake we mwenyewe, etĩkĩre gũcuka kana gũcukisha roho wake mũtheru nĩgetha atũtare nĩma tume ũkombo-inĩ na ũndũ wa kũigua. Ona ũtatindĩte ũkĩrũgĩrĩrwo, ona ũtatindĩte ũkĩnegenerwo, ona ũtatindĩte ũgĩcocerwo, kũigua tu na kũmenya nĩ gũtũmaga mũndũ akũke ũkombo-inĩ. Na nĩ ngũthoma Johana 8 mũhari wa 31 ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Jesu akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie, arĩa mamwĩtĩkĩrire atĩrĩ, mwaikara mũrũmĩtie ũrutani wakwa, mũrĩkoragwo mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩmũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩũkamuohora ũkombo-inĩ, nĩũkamuohora kuma ũkombo-inĩ. Amen. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo ũkombo-inĩ, ici nĩ ciana cirathiĩ ũrĩa igũthiĩ, aya nĩ atumia marathiĩ ũrĩa magũthiĩ, aya nĩ athuri marathiĩ ũrĩa magũthiĩ, ĩno nĩ thirikari, aya nĩ atongoria, aya amwe nĩ athomeru nginya gũthomera, amwe mena degree na masters na maũndũ manene mũno, no nĩ kĩĩ gĩtũmĩte bado marĩ ũkombo-inĩ? Tondũ matirĩ maramenya ũhoro ũyũ wa ma. Niĩ ndingĩũrio ona akorwo ndũrĩ mũhonoku, Ngai agũteithie ũgĩe na kiugo kĩa Ngai. Discussaga kiugo kĩa Ngai ona rĩrĩa ũrĩ wiki. Niĩ ndambĩrĩirie gũthoma nginya ndĩ nyiki, tondũ ndonaga ta ngũthekererwo, ta ngũnyararwo nĩ ũndũ wa kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩ ũndũ wa gũkorererwo nĩ mũndũ na Bible. Nĩ ndehithaga ngamenya, ngĩmenya, ngĩmenya, na ũmenyo ũcio wathire ũkĩngũraga nginya mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kanitha handũ, ngĩthiĩ tene na ngĩikara gĩtĩ gĩa thutha ũguo, nĩ kĩiyũra niĩ ndaikarĩte o thutha, nĩ tondũ nĩ ndendaga kũigua ũhoro ũyũ, no ndiendaga andũ mamenye, ndiendaga andũ manyone. Ndaikaraga ngehitha thutha gĩtĩ-inĩ na ngehithania biũ, no ũhoro wa ma no ndĩraigua ũrĩa kũrarutanwo, no ndĩraigua ũrĩa Ngai araruta wĩra, no ndĩragĩa na ũmenyo ũcio. Na rĩu ũmenyo ũcio ũkĩngũra, ngĩambĩrĩria kumĩra, ngĩambĩrĩria kuonekaga, ngĩambĩrĩria kũingagĩra itakũigua thoni, tondũ nĩ ndamenyerire na kiugo kĩu kĩa Ngai nĩ kĩrathiĩ gĩkĩngũraga. Mũndũ atanakĩmenya akoragwo nginya kĩongo kĩna gĩko mũno, ũgetigĩra andũ, ũgetigĩra maũndũ, no Ngai agĩthiĩ akĩnjĩra, ĩtĩkĩra kũiguaga kiugo kĩa Ngai. Ona akorwo ndũhonokete, caragĩrĩria congregations harĩa harĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrario, thiĩ ho ũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai arehete media nyingĩ, thiĩ media ĩrĩa ĩtarĩ na mandoito, ũthiĩ ũigue kiugo kĩa Ngai yakĩtwo mũsingi-inĩ wa ũrutani na atũmwo na kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ndũgathiĩ mandoito-inĩ, na nĩgetha Ngai akũrathime ũmenye ma, nayo meo ĩgũkũre ũkombo-inĩ. Arauga erire arĩa mamwĩtĩkĩtie, andũ arĩa mamwĩtĩkĩrire, nĩo Jesu erire atĩrĩrĩ, mwarũmĩrĩra kũigua ciugo ciakwa, mwarũmĩrĩra kũigua ciugo ciakwa, ara mũrũmĩtie, mwatũra mũrũmĩtie ũrutani wakwa, mũrĩkoragwo mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩmũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩũkamũhora kuma ũkombo-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ndawa ĩrĩa ĩrathĩnia andũ thĩ, thĩ ng'ima, thĩ ng'ima, nĩ kũrega ũhoro ũyũ wa ma. Mũndũ arĩkia kũũmenya atuĩkaga free. Ndũmakanagia kana ndũrĩ indo, kana ndũrĩ gĩtonga, kana ndũrĩ na maũndũ manene, kana wĩna maũndũ manini, kana wĩna manene. Ona ũrĩ na manene wĩ mwega mũno ũĩ kiugo kĩa Ngai. Ona ũtarĩ na manene mũno ũrĩ o mwega mũno ũĩ kiugo kĩa Ngai. Ona ũrĩ mũrwaru wĩ mwega mũno, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire na ũndũ wa ũmenyo ũyũ, ndigwĩtĩkia nĩ kũrogwo. Ona korwo no kũrogwo, hinya ũyũ wa kiugo kĩa Ngai no ũndogore. Ona korwo no kũrumwo, hinya ũyũ wa thakame ya Jesu no ũndute kĩrumi-inĩ. Ona kũngĩkorwo nĩ kwario kwaririo, tondũ kũrĩ andũ marumagwo nginya kĩrumi gĩa kwario. Even though nĩ ndĩthiĩ ngĩkũrutaga ningĩ Meo ningĩ ũrĩa ĩkoraga mũndũ ũkombo-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ meno ndĩrakũruta ya kiugo kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ nginya ma ya mũtũrĩre, atĩ mũndũ nĩ arakorwo kũrĩ maũndũ ekire. Ta rĩu twĩ na mũrata wakwa atigire ũrio kana nĩwe endirie ng'ombe yao yora, akiuga ndoĩ. Akĩrwo nĩ nĩ nyina arwara biũ, akĩmeta akĩmera, na nĩ ndĩraigua tondũ nĩ ngũĩ, nĩ ndĩraigua nĩ ngũthiĩ, ũkai inyuothe mũnjĩre angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ng'ombe ĩyo yathire, ndikwenda ĩgatigĩrwo thĩna tondũ nĩ ngũtiga ndaria ciugo. Mũndũ ũcio agĩkana na agĩkana. Gũgĩcoka rĩrĩa mũtumia ũcio athire nĩ agĩcokire akĩhurũka, na ahurũka agĩkiuga basi, ũrĩa woire ng'ombe angĩkorwo nĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ akamĩrehe. O ũguo tu. Na rĩu mahinda marĩa augire ũguo rĩ, akĩhurũka na ũhoro ũgĩthikwo na ũgĩthira. Mũndũ ũrĩa woire ng'ombe ambĩrĩirie kũnũkaga gũkũ magũrũ. Ndimenyaga mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa, ũnũkaga magũrũ, ũgacoka ũkonũka ũkonũka makinya, ũgacoka ũkonũka haha mũkonyo, ũgacoka ũkonũka mĩromo, ũgacoka ũkerũka ciara cia moko, ũgacoka ũkonũka, njiguaga ũnũkaga nginya na gũkũ thutha, ũkonũka makinya, kũrĩa guothe, mara magũrũ marĩa mathire, moko marĩa moire, kanua karĩa karĩire, ũguo ciothe ciatwaranire, nginya nda ĩkoragwo ĩhana macigo cigo macio. Kĩu nĩ kĩnyamũ kĩng'ũki kĩonekanaga, na hingo ĩrĩa oririo e muoyo nĩ aregire kuga. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ ma ahithire. Korwo nĩ etĩkĩrire kumbũra meo, onayo nĩ ĩngĩamuohoririe ũkombo-inĩ ũcio wa kũgĩa na mangũ macio. Maũndũ maingĩ mekĩkĩte, mekĩkĩte nĩ tondũ mũndũ nĩ ararega kumbũra ma, arie ma ĩmũkũre ũkombo-inĩ. To kiugo-inĩ, ona bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ ma. Ndĩrarĩ na mwanake tũrohoraga na mahoya gũkũ Utawala Nairobi. Mwanake ũcio tũrathiĩte nake tũkahoya, agetĩkĩra kũnjĩra maũndũ make mothe marĩa arekĩte. Arathiĩte akera nyina wa nyina mũnini ahikio nĩ ithe, agacoka akarakara nĩ ũndũ ithe kũhikania rĩngĩ, agoka akĩmwĩra niĩ niĩ ona korwo no njiare ndingĩgũciara. Nake mũtumia ũcio akamwĩra nawe ũngĩkanjiara rĩ, naniĩ ũngĩkorwo ndũkanjiara nawe ndũgaciara. Mũtumia ũcio nĩ aracokire aikarire na agĩkua, na rĩu mwanake ũyũ arokĩte after 15 years kuma rĩrĩa meranire ũguo, o athiĩ orio nĩ mũirĩtu. Mũirĩtu na maiguana na makĩbanga gũthiĩ kwao, mũirĩtu akagarũrũka agathiĩ akona mwanake ũngĩ na akahika na magatũra na makagĩa ciana na agatũra na agatũra. So mwanake ũyũ nĩrĩo aracokire aramenya nĩwe wagĩire na rejection thutha wa gũcokanĩria ũhoro ũcio wa ma. Ningĩ ona gũkũ thĩ nĩ ũraruta wĩra warega kwaria, so ndũngĩhota kwaria maheni ũcoke wĩ expect atĩ Ngai nĩ agũka gũkũrehera maũndũ ma ũtheri. Nĩ wega mũno Ngai atũteithie twĩyohorithanie na ũhoro wa maheni, tondũ maheni nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno morĩre. Ciugo cia Ngai irenda kũnduta atĩ tũtingĩhota ũndũ ũngĩ ona gũtinda tũkĩmũrĩmana, gũgũthiĩ o gũgĩthũkaga o gũgĩthũkaga o nginya rĩrĩa andũ marĩtĩkĩra kũrĩra wega-inĩ wa Ngai, o rĩrĩa nginya andũ na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkũmeka. Ndĩiguire andũ marĩ na discussion makĩũrania nginya tũngĩenda kũmenya mũnabii wa maheni na wa ma nĩ ũrĩkũ, na kũrarema biũ kũmenyeka ndũrĩa gũkũmenyeka, tondũ rĩ aratuĩkaga mũnabii wa ma arona o ta mũnabii wa Ngai nĩ ma, tondũ nĩ spirit. Roho wa Ngai na roho wa Shaitani nĩ spirit na nĩ Ngai na irutaga wĩra na ikona maũndũ sawasawa. Tũngĩka atĩa o kũmenya ma nĩgetha mewe tũkũre ũkombo-inĩ? Gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Arathiĩ agakwĩra nginya kwanyu, agakwĩra nginya rĩrĩa waciarirwo, agakwĩra nginya kĩrĩa mũkarĩa, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ti wa Ngai. Tũtiramakania nĩ ũhoro ũcio. Rĩu tũrendeka menya warĩkia kũmenya ma. Angĩ ndĩraigua makiuga ĩhĩ nĩ kũrĩ roho wĩraga mũndũ tũgũgĩka atĩa, na roho ndaiyũragia andũ matetĩkĩtie Ngai, so magũgĩtũra na thĩna. Nĩ wega twĩtĩkĩre kũ spread gospel, na nĩ ndĩraigua ngĩigua ngĩhoya Ngai mũno nĩgetha inyamũ ici ciũkĩte ta corona cia kũgiria gospel igakunderia gospel nĩ igũtũma andũ aingĩ mũno more. Ciana citũ rĩu nĩ iharaganĩte, ciana citũ nĩ ũraigua nĩ iranyitĩtwo, twana tũnini twa mĩaka 14 tũranyitĩtwo tũthiĩte tũkanyua, tũthiĩte bash, makagũra njohi, makagũra mĩraa, makagũra bangi. Nĩ mamenyete maũndũ mothe mothe marĩa mekagĩrwo kwa ngoma, nĩ maingĩrĩte. Nĩkĩ? O ũpukubu o ũyũ wa ũhoro wa ma, nĩgetha ma mwamĩmenya ĩmũkũre inyuĩ aciari, ĩmũkũre inyuĩ atumia, ĩkũre ciana cianyu ũkombo-inĩ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ free. Ona ũrĩ mũthĩni ũkaiguaga wĩna thayũ, ona ũrĩ gĩtonga ũkaiguaga wĩna thayũ, tondũ wega wa Ngai ndarĩ ubaguzi, ndahana mũndũ, kana wĩ mũthĩni kana wĩ mũtongu, ndakoragwo na thĩna. Nĩ akoragwo akwendete maũndũ-inĩ mothe na nĩ akwĩhokete. Na nĩ akwendete. Na Bibilia ira spread kila o hingo yothe, na ndĩrĩ na kũndũ ũrorio wĩ mũhonoku ũgĩthiĩ kũgũra kana ndũrĩ mũhonoku. Mũndũ wothe nĩ aretĩkĩrio athome Bibilia. Gũtirĩ handũ hangĩ hena ũhoro wa ma tiga kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ona rĩrĩa tũkaga tũkamwĩta kanitha-inĩ, tũtingĩũka na story citũ, ona tũtingĩgũthomera novel ona ĩngĩkorwo na page mirioni cigana. Tũgũthomagĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ hatirĩ handũ hangĩ haheanĩtwo hangĩohora mũndũ ngombo tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngoka ngĩthurĩra topic ya kũrutanaga ũhoro wa magongona ma kĩroho. Kũrĩ magongona mathondekagwo ma mĩhĩrĩga, Gĩkũyũ anga Gĩkũyũ anga kĩama kĩama, kũrĩ kĩa kĩmĩrũ gĩtagwo njũri njeke, Sioi gĩa kĩarĩnjini gĩtagwo atĩa, ndiũĩ kĩa nyamũ ici ingĩ, no nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa kĩroho. Magongona marĩa marutagĩrwo ma kĩroho, ngakuohora kũrĩa guothe wohirwo, na kũrĩa guothe wohirwo, na kũrĩa guothe warumirwo, na kũrĩa guothe waririo, ngakuohora na kiugo kĩa Ngai, na we nani tũgakorwo tũrĩ ahonoku. No ũririkane kũrĩ kũndũ tũngĩthiĩ tuohorwo rĩngĩ ona wagĩte mwana, na ũthiĩ magongona-inĩ macio mangĩ na wohorwo na ũgĩe mwana, no ũhoro wa ma wathiĩ kũrĩa gũtarĩ kwa Ngai nĩ wagĩa mwana no mwagĩa mũrĩ nja ya kũhonoka, mũtirĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mũngĩkua mũrĩ kũu mũngĩthio jehanamu ya tene na tene. Nĩ wega kũ decide, nĩ tondũ nĩ harĩ njĩra njega rĩ, tũtithire njĩra ĩyo njega, njĩra ĩna thayũ, njĩra ĩna gĩkeno, njĩra ĩna wendo wa Ngai, njĩra ĩna wendo wa Ngai. Wĩra waku, tondũ ũrona rĩmwe tũgĩũkĩra tũgokĩra tũgokĩra tũgacoka tũkomomoka, thĩna wothe no kũmenya ma nĩkĩ ingĩka nĩgetha wĩra wakwa ũtũre ũrĩ mũrathime, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgeka ũru wĩkwo, ndũrĩ hĩndĩ ũgeka ũru wĩkwo wega. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai witũ, mũndũ kĩrĩa ahandaga nĩkĩo agethaga. Ndũhandage mawega thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, ndwĩkage maũndũ mega na gũtirĩ hĩndĩ ũgekwo ũru. Ndwĩkage maũndũ mega, ndũiguagĩre andũ tha na nĩ ũrĩiguagĩrwo, nĩguo Mathayo 5 ĩrauga. Ndwĩkage, ndũikarage na ngoro theru na nĩ ũrĩonaga Ngai. Ndũteithũranage na nĩ ũrĩtagwo mwana wa Ngai. Kwĩ maũndũ maingĩ macio, kwanja maũndũ macio ndĩragũkuotera nĩ marĩa Jesu Kristo we mwenyewe arĩtie. Rĩmwe nĩ nyendaga kũregera harĩa arĩ, nĩ tondũ harĩa arĩtie nĩ harĩ hinya gũkĩra kũrĩa kwarĩtio nĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ rĩmwe nĩ twaragia Paulo kũrĩ kũndũ araria akauga na hau ti Mwathani nĩni, no harĩa Jesu augĩte nĩ njiguaga hinya mũno ngĩkwĩra handũ hau. Ta haha ndagũthomera nĩ Jesu Kristo we mwenyewe werire andũ arĩa mamwendete na makĩmwĩtĩkia, akĩmera rĩu inyuĩ mwatũra, tondũ thĩna ũrĩ haha, andũ nĩ maraingĩra magenda ũhoro wa Ngai, makahonoka, magatũra, no matiratũria. Makinya handũ akorwo endaga gũtonga, atonga agatiganĩria ũhoro wa Ngai. Akorwo arokĩte enyihĩtie mũrwaru, mũrimũ ũtũraga ũmũthĩnagia, mũrimũ wa pressure, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa kũrogwo, mũrimũ wa kuohwo, arĩkia gũtũra aho ndungata cia Ngai imũhoyagĩra, imũrĩragĩra na imũrutaga njĩra cia kwĩyohorania. Arĩkia kwĩyohorania agoka agĩtiga. Jesu arauga atĩrĩrĩ, watũria nĩrĩo ũgatuĩka mũrutwo wake kũna, na nĩrĩo ũkamenya ma, nayo meyo nĩrĩo ĩgagũkũra ũkombo-inĩ forever, ũtũre mĩaka mĩingĩ, na nginya ona wakorwo no ũgakoma, tondũ tũgakoma ithuothe rĩ, tũgakoma tũtarĩ thirĩ na Ngai na tũtarĩ na thirĩ gwa Shaitani. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda marĩa mothe tũrĩkoragwo tũgĩcemania nawe. Nĩ ndakũririkania rĩngĩ na nĩ ngũkũririkania, njĩtagwo Bishop Patrick Kariuki, founded kanitha wĩtagwo Light in the World Church gũkũ Kenya, na thimũ ciakwa nĩ 07 20 0720 83 3374, na ũngĩnjetha Facebook no ũngore, na nĩgetha tũkaranagĩria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mahinda maingĩ. Na nĩ ngwendete mũno, na nĩ ngwenda tũcemanagie kaingĩ, nĩ tondũ ũhoro ũcio wa kuohora nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno na maritũ tũrĩaragia na thimũ tũtangĩhota kwaria nawe gũkũ andũ-inĩ, na nĩkĩo njikaraga ngĩheaga andũ thimũ, nĩgetha rĩrĩa rĩothe ndakinya kwaria ndeto cia thĩinĩ cia mũndũ, tondũ kũrĩ maũndũ matagĩrĩirwo kwario. Ũguo wonaga andũ makĩonio ũrĩa maragwa, magĩkaga atĩa, magĩkaga, nĩ nyonaga ta atarĩ wegega mũno, tondũ ona ndagĩtarĩ cindano ndathecagĩra andũ in private, gwĩ karumu gatonyagwo andũ a cindano nĩgetha ũkarigitwo wega wĩ wiki privately, na Ngai witũ agacoka agagwĩka wega. Nĩtũgũcoka rĩngĩ mũtambo-inĩ nĩgetha twarie ndeto njega cia gũkindĩra kana cia gũ summarize maũndũ macio tũkwaragia. Ngũmwĩrĩte maũndũ macio mothe marĩtio nĩ Kristo. Na ũndũ wothe warĩtio nĩ Kristo Jesu warĩtio nĩ Ngai we mwene. Na ithuothe twĩrĩ a Ngai. Mũndũ wothe ũkoragwo gũkũ thĩ nĩ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa tugaga, andũ maugaga mugaga tũrĩ a ngoma. Ĩhĩ, mũndũ wothe nĩ wa Ngai, na Ngai arĩ na mũbango mwega mũno igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wake. O mũndũ o mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai. No nĩ kũrĩ handũ Ngai athondekire connection atĩ nĩ ũrĩgarũragwo ũgatiga gũtuĩka mũndũ wa Ngai ũgatuĩka mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai nĩ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai na ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Rĩu rĩ, ngũkũhanania mũndũ wothe ũhonokete na akanyitwo nĩ wega wa Ngai no ahote gũgũteithia. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Johana mũgwanja mweri wa na 38 ugaga ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũgekĩrwo njũĩ ciĩ maĩ me muoyo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa ngoro kana nda citũ cia kĩroho nĩ gũgekĩrwo maĩ me muoyo, na tũkerwo mũndũ wothe tũgakundia maĩ macio nĩ akagĩaga muoyo. So ndĩrenda gũkwĩra no ũthamio bũrũri wa gũtuĩka mũndũ wa Ngai na ũingĩrio mwana wa Ngai through gũciarwo na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wothe warĩkia gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai atuĩkaga mwana wa Ngai, agaciarwo nĩ Ngai. Ũrarĩ mũndũ wa Ngai, no rĩu nĩ waciarwo watuĩka mwana wa Ngai, na arĩa matuĩkĩte ciana cia Ngai nĩ metĩkagĩrio kũrithi, kũgaya kuma kwĩ Ngai. Nĩ ndĩraririkanaga mũthenya ũmwe mũthamaki warĩ gũkũ wetagwo President Moi, nĩ kũrĩ hĩndĩ augĩte nĩ agwĩka mũjandara kana nĩ agũthondeka timu ya kũrora andũ aya ahonoku, mapasta maya, atungatĩri aya, nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo mena indo. Na ngĩkena mũno nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Teresa Wairimu. Hingo ĩrĩa ahũthagĩrwo nĩ roho wa Ngai nĩ augire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩria mũhuko wa Ngai. Ũngĩenda wega no ũhonokire nĩgetha onawe wĩtĩkĩrio gũikia guoko mũhuko ũcio wa Ngai, onawe ũrute ũtonga kũu andũ makĩrutaga. No ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, kũu no kũhĩngĩka hanini nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ merĩ ehia na mena ngari cia hinya mũno, mena mĩciĩ mĩnene mũno, mena maũndũ manene mũno, mena ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone mũhunjia agĩa kĩndũ tarĩ ũrĩa atagĩrĩire, na andũ acio mena maũndũ manene mũno. So ithuĩ tũtihonokaga nĩ ũndũ wa kũgĩa kana nĩ ũndũ wa kwaga, tũhonokaga purposely nĩgetha tũkagaya muoyo wa tene na tene, tũtakũmaka tũgũikara mũno kana tũgũikara hanini, nĩ tondũ kũrĩ mũbango Ngai athondekete wa gũikara gũkũ thĩ. Na rĩu Ngai arĩkia gũkũhonokia, kĩndũ kĩrĩa agwĩkaga no gũkũruta akũrutaga maũndũ-inĩ macio ũrekaga rĩrĩa ũtararĩ mũhonoku, marĩa makanĩtio nĩ Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twendete no Ngai nĩ amathũire. Na hingo ĩrĩa yothe ũreka maũndũ macio Ngai athũire, ona ũmendete atĩa nĩ mehia. Rĩu rĩ, tũkĩrutwo kwenda-inĩ gwitũ na mĩĩrĩ itũ, tũgĩtwarwo kwenda-inĩ kwa Ngai. Rĩu rĩ, nĩkĩo tũrutagwo gũkũhunjĩria, na rĩngĩ na rĩngĩ nginya ũgatũmena mũno, no tũtikoragwo na thĩna, nĩ ũrĩa tũhetwo kĩrĩa. Ndĩraririkana rĩrĩa ndĩrarĩ mwĩhia mũno mũno, tondũ nĩ ndĩrakĩrĩ bũrũri ũcio wa thĩ na gũtirĩ ũndũ itarĩ ndeka. Hingo ĩyo ndathũrĩte borithi mũno mũno mũno, ndaiguaga borithi ikĩrwetwo ngaigua ta ngũgũrũka. Nĩkĩ? Tondũ nĩ cinganagia ũrĩa nyendaga gwĩka na nĩ ũru gĩceria, nĩ mehia. So nake Ngai witũ nĩ arakaraga mũno hingo ĩrĩa na ithuĩ tũthiaga gwĩka maũndũ marĩa atarenda, ona angĩkorwo nĩ tũmendete mũno. So Ngai arenda gũtũruta twarĩkia kũhonoka tũikare mũbango mwega, na nĩgetha tũhote kũruta andũ arĩa marĩ kũrĩa nduma-inĩ, nao merirĩrie ũtheri ũyũ kana ciĩko icio tũthiaga nacio. Na rĩu ngwenda kwaria ũhoro wa ciĩko maciaro ma ciĩko njega marĩa tũgĩaga namo nĩ tondũ wa gwĩka ciĩko njega. Na ngũgũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩtagwo Petro wa mbere ithatũ nyambĩrĩria hau 10. Ĩrauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete muoyo wake na akenaga na akendaga gũkorwo akenete, no mũhaka atigane atigage kwaria maũndũ moru na atigage kũhenania, no mũhaka atige gwĩkaga maũndũ moru, ekage marĩa mega, na no mũhaka acaragie thayũ na ngoro yake yothe, nĩ ũndũ Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu na akaigua mahoya mao, no andũ arĩa aaganu nĩ amakararagia. Atĩrĩrĩ, Angĩkorwo mũrĩ, mũrĩ na kĩyo gĩa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ, nũ ũngĩkĩmwĩka ũũru? Amen. Ndeto icio nĩcio ngwenda kwaria nawe ngĩrĩkĩrĩria. Hatirĩ ũndũ ũragirio mũũru, hatirĩ ũndũ ũragirio mwega. Ũraganio maũndũ marĩa moru, maũndũ marĩa Ngai arona wathiĩ nĩ magũkũrehera thĩna. Ũhoro ũcio nĩ ndwendete mũno, na Ngai agũteithie. Hoyaga ona akorwo ndũrĩ mũhonoku, wĩrute kũhoyaga Ngai, nĩ tondũ na ũndũ wa kũhoya, tondũ Bibilia yugaga kũhoya nĩkuo kwaranĩria na Ngai. Tuĩka mũhoi ona ũtarĩ mũhonoku, hoyaga Ngai, nĩ ũmũĩ na nĩ ũmwĩhokete na nĩwe ũtũmĩte ũkorwo ũrĩ gũkũ na ũrĩ gũkũ thĩ nĩ ũndũ wake, na nĩwe wakũmbire. History yothe ĩrauga nĩwe wakũmbire na moko make. So wĩna right, wĩ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku, ya kwenda Ngai na kũmũhoyaga na kũmũcokagĩria ngatho. Wokĩra wĩ mũgima, ũgĩkoma, wona gĩa kũrĩa, wona gĩa kwĩhumba, na rĩrĩa waga ningĩ ũgacokia ngatho ũkamwĩra nĩ wega, nĩ tondũ rũciũ nĩ ũkahe. Maũndũ macio nĩ mamũkenagia mũno na nĩ arĩkũrathimaga. Rĩu aratũruta atĩrĩrĩ, kũhonoka nĩ kũthama bũrũri ũrĩa wa gwĩkaga waganu, tondũ rĩrĩa twĩkaga waganu tũcemanagio na maũndũ, tũkageria kwĩrira, ũkageria kwĩnyita rũcĩa atĩ nĩgetha thĩ ĩkũiguĩre tha, na nĩ ma thĩ ndĩrĩ tha, ndĩngĩkũiguĩra, gũtirĩ kĩndũ tha ĩngĩgwĩkĩra, ĩhĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ gwĩka ciĩko iria Ngai arakwĩra, wĩrutanĩrie ona akorwo ndũrahota mũno, wĩrutanĩrie gwĩkaga ũndũ wothe mwega, na ũtigage kwaria ndeto njũru, na ũtige kũhenanagia. Warorio atĩrĩrĩ, ũngĩkaga maũndũ marĩa mega rĩ, we ũngĩgĩkwo ũru nũ? Agagĩkwĩra caragia thayũ ona kũũrũmĩrĩra. Harĩ kĩndũ Jesu atigire aheana gĩtagwo thayũ. Thayũ ndwonekaga o ũguo, thayũ nĩ kĩndũ gĩethagwo. Bibilia yuga mũcaragie thayũ na ngoro cianyu ciothe na mũkaũrũmĩrĩra, tondũ thayũ ũcio nĩ ũcokaga ũkora, ona wĩ naguo nĩ ũraga. Na nĩ ndĩrenda Ngai agũteithie kũgĩa na thayũ ũrĩa ũiganaga mũndũ rĩrĩa arĩ na mbeca na rĩrĩa atarĩ, tondũ ũcio nĩguo wa Ngai. Kũrĩ andũ magaga thayũ rĩrĩa kwagĩa thĩna, wallet yaga mbeca thayũ ũkathira, ndiro yaga cukari na macani mũtumia akaga thayũ, kũhũrithania mĩrango, kwarĩria ciana ũru, kũruma nginya mũthuri wake na kũmaganĩra gĩtĩo, nĩ tondũ thayũ ũcio ti thayũ ũrĩa Ngai aheanaga. Jesu akĩambata augire, ngũmũtigĩra thayũ, na ti thayũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa gũkũ thĩ, nĩ thayũ ũrĩa ũiganaga andũ rĩrĩa mena thĩna, rĩrĩa mena ihoru, rĩrĩa mena, rĩrĩa matiganĩirio, ona nginya makuĩrĩirwo, thayũ ũcio Ngai aheanaga nĩ wa magegania. Andũ makamakaga, haiya, ndaramaka na nĩ akuĩrĩirwo, nĩ kũhĩga ũkahĩga ũkohĩga na ngũrutire harĩa. Mũndũ arĩkia kũmenya, ũmenyo ũmũkũraga ũkombo-inĩ, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũngĩ. Mũndũ nĩ akua ĩĩ, rĩu ona ũngĩka atĩa kana wĩtemange kana wĩgaragarie, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Kohelethu ithatũ, atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, o ũndũ na ihinda rĩaguo, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Kwĩ ihinda rĩa gũciarwo, kwanja yambĩrĩirie wega mũno, kwĩ hingo ya gũciarwo, kwĩ hĩndĩ ya gũkua, bas warĩkia kũigua ũguo, wakorwo nĩ waciarirwo basi nĩ wetereire mũthenya ũrĩa ũgakua. No rĩrĩ, wĩhoke Ngai, ĩkaga maũndũ marĩa mega, nĩgetha ona gũgĩkua gwaku rĩ, ũgakua gĩkuũ kĩrĩa kĩrĩa kĩo kĩũĩkaine nginya matu-inĩ. Kũrĩ ikuũ cionekaga woka ikarigwo ciaumana nakũ, nĩ tondũ kũrĩa worĩire gũtiramenyekana nĩ nakũ. Ciana iria ciũraga kwao ikarega kuga ciathire kũ, makarega kwĩra aciari mathire kũ, ona kũrĩa ehithire ndaragia, ndaugaga ũrĩa communication, ndameraga ekũ, ndameraga areka atĩa, nĩ gũthiaga rĩngĩ ũgathiĩ ũkanyitwo na ũkohwo kana ũgakua na ũgatũra mĩaka mĩingĩ mũno, na amwe nĩ moragĩra biũ. No rĩu rĩ, kwa Ngai ũngĩenda wega no mũhaka woneke. Thiĩ ũgĩkaga ciĩko njega. Ciĩko icio njega nĩ igakũgirĩrĩria ndũkaingĩra maũndũ-inĩ mamwe maingagĩrwo, ndũgakorwo ũtoĩkaine, ona ũrwarĩte nĩ tũkamenyaga wĩ mũrwaru, na nĩho tũheagĩrwo mũteithia. Bibilia ĩrauga ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai, mwatuĩka mweka ciĩko ciakwa. Tondũ ũngĩthoma harĩa augire mweka maũndũ mega mũgũtũra mũrĩ arutwo akwa kũna. Na gũtirĩ ũndũ ũrĩ mũrutwo wa Jesu angĩka atakwĩrĩte. So maũndũ mothe nĩ arĩkuonagia rĩrĩa kwagĩa na thĩna. Ningĩ nĩ akũhete mũtungatĩri ũrĩa ũrĩkwerekecaga. Nĩ ndĩraigua gũgĩthiĩ ũna tũkahoya, nĩ ndĩraigua gũgĩthiĩ ũna tũkahoya. Na nĩ ma Ngai witũ ũngĩmuoya na wĩtĩkio gũtirĩ ũndũ ũmumaga na thutha. Tena aroria atĩrĩrĩ, ũngĩgĩa kĩyo gĩa gwĩkaga maũndũ marĩa mega rĩ, ũngĩgĩkwo ũru nũ? Agacoka akauga Nĩ gũcaria acaragia andũ acio athingu, nĩ gũcaria macaragia, na mahoya akaigua mahoya mao. No andũ arĩa aganu nĩ amakararagia, ũrĩa marenda akarega, tondũ ona mahoya mahoyaga ũru. Arenda kũhoya ũndũ mũndũ mũndũ mũnone ũru, arenda kũhoya gũthũkio, na arenda kũhoya ũrĩa we oĩ. No tũhoyaga kũringana na twerekecagwo nĩ Roho wa Ngai. Nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ twarĩkia gũtwarana nawe ikinya gwa ikinya, nĩ ũgũthiĩ ũgĩcenjagia. Nĩ kũritũ mũno gũcenjia, no no ũhote angĩkorwo niĩ nĩ ndahotire. Gũtirĩ ũndũ itarĩ ndeka ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ, gũtirĩ ũndũ itarĩ ndeka ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ, gũtirĩ mehia mekagwo ndiũĩ akorwo nĩ matigaire no anga merĩ kana matatũ, ta kũragana, ndirĩ ndoragana, ta tũũndũ tũhũthũ tũritũ. No ũrĩa wĩkagwo, kana nĩ kũnyua, kana nĩ kũnyua, kana nĩ kũrũa, kana nĩ kũiya, kana nĩ icio ciothe ciĩkagwo, nĩ ndekire. So ndĩna ma atĩ Ngai no agũkũre na ũcenjie, wambĩrĩrie gwĩkaga wega, nake akũhe nginya thayũ. Gũtirĩ thaa itangĩthiĩ nginya ũtukũ, tondũ nĩ njiguaga ndĩna comforter, ndĩna security, ndĩna thiaga ngathiĩ itagwĩtigĩra. Thĩ ĩno ũngĩmĩtukania na mehia ĩtũmaga ũgĩe nginya guoya, tondũ Biblia yugaga mũndũ mwaganu oraga nginya atarĩ mũingate. Nĩ wega mũno gũikara thĩinĩ wa mũbango wa Ngai, na nĩgetha Ngai arakwĩra na agakwahindi wega atĩ ũngĩtuĩka wa gwĩkaga ciĩko njega rĩ, ũrĩa ũngĩgĩgwĩka ũru rĩ, no ti mũndũ ũrĩ gũikaragia. Ĩhĩ, nĩ kũrĩ security ĩtonekaga na maitho, nĩ tondũ Biblia yugaga wĩtĩkio ti maũndũ marĩa monekaga, wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa matonekaga, ũgetĩkia meho. Ngetĩkia ndaikara wega na ndaikara mũbango-inĩ wa Ngai, kĩrĩa gĩothe bataraga, ona akorwo ndiũĩ nĩrĩ, nĩ njũĩ no ngakĩheo, na ndigauma gũkũ thĩ itarĩ nakĩo. Ũcio nĩguo wĩtĩkio. Na ndikũng'ang'ana, na ndikũgĩa tamaa, na ndikũiya, na ndikũhenania, no nĩ ngũikara mũbango-inĩ wa Ngai. Na rĩu ibango ihinda rĩrĩa rĩa Ngai rĩakinya rĩrĩa rĩagĩrĩru, no mũhaka ngegwatĩra kĩndũ kĩrĩa ndũraga ndĩmũhoyaga. Na ũcoke ũtuĩke mũndũ wa kũhoyaga, mũhoya mahoya mũno. Ndĩngwĩrire mahoya nĩ kwaranĩria na Ngai, na mwarĩkia kwaria na Ngai nĩ aiguaga, na gwake gũtirĩ dustbin ya mahoya, kana wahoire rĩ, kana wahoire rĩ. Mũthenya ũmwe ngĩkorwo na kanitha ndĩ na thĩna mũno mũno mũno, nĩguo nĩ ngeragia gũtofautisha atĩ kũhonoka ti ũtonga, andũ matikae gũgũ confuse, na ndũkae kũhonoka nĩgetha ũtonge, atĩ wĩrwo no ũrĩa wonire thĩna ndũhonoke maũndũ maku magĩre. Ĩhĩ, amba ũhonoke purposely, ũthomerwo Johana 3 verses 16, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ, nĩ arutire mũriũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩhoka ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Purpose ya kũhonoka nĩ muoyo wa tene na tene. Ndĩ mũthĩni kana ndĩ gĩtonga, ndĩ mũthomu kana itarĩ mũthomu, ndĩ mũkuhĩ kana ndĩ mũraihu, ndĩ mũhĩnju kana ndĩ mũnoru, purpose ya kũhonoka nĩ kũgĩa na muoyo wa tene na tene. Tũcoke rĩu tũingĩrane na mũthĩnjĩri Ngai, atũrute njĩra cia gũikara na Ngai, atũrute njĩra cia kwĩrathimithia, atũrute njĩra cia kwĩohorithania, tondũ athĩnjĩri Ngai nĩo marutaga wĩra wa kuohora mũndũ. Jesu arĩkia kũriũkia Lazaro, ndamuohorire, amwĩrire mfungueni ayachiliwe aende zake. Wohoragwo nĩ athĩnjĩri a Ngai, magakũruta ũrĩa ũkwambĩrĩria gũthiĩ, ũrĩa ũkũhota kwĩohorania, ũrĩa ũrĩathĩkaga, ũrĩa maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gwĩkaga, ciĩko cia tha, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kwĩrutagĩra kanitha-inĩ, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũteithanagia needs, andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, andũ arĩa matarĩ na gĩa kũnyua, andũ arĩa matarĩ na gĩa kwĩhumba. Ũkahimicwo nĩ athĩnjĩri Ngai nĩgetha ndũkanaingĩrio gũkũ gwa kakara, na nĩgetha nawe ũgatuĩka mũtungati mwana wa Ngai, na ũrĩheagwo irathimo iria ciothe Ngai aigĩire ciana ciake. Ti kũritũ, nĩ kũhũthũ mũno. Ngai ndagiragia mũndũ ahikanie, ndagiragia ũgĩe na family, ndagiragia ũrĩage indo njega, ndagiragia ũrĩe nyama, ndagiragia ũkome wega, ndagiragia wake nyũmba cia ngoroba, ndagiragia maũndũ marĩa mothe mega, nĩmo Ngai akoragwo akĩenda. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, haha mwena-inĩ witũ rĩ, nĩ harĩ roho ningĩ ũngĩ wa caitani, na nĩ Ngai ĩngĩ. Wĩrute mũno ningĩ ũkĩhoya, kũhoyaga Jehova Ngai. Ngai ciĩkuo nyingĩ mũno, nginya kĩu kĩngĩ kĩrapotosha andũ nĩ kĩngai. Nginya thĩ ĩno Biblia yugaga nĩ kũrĩ nginya ngai ya thĩ. Ngai ya thĩ nayo nĩ kari mũno, nĩ roho wa gũkũ thĩ gwĩciragia rĩu ũrĩa wĩbangĩte na ũrĩa ũikaraga na ũrĩa mekaga na ũstaarabu maigĩte, na nĩ ngai ya gũkũ thĩ, nayo nĩ ĩrutaga andũ wega-inĩ wa Ngai. Ngai ya gũkũ thĩ ta icio ũraigua igĩtwo bash, no kĩũndũ nĩ kĩrũĩ gĩa gũkũ thĩ. Kĩratwarire ciana irathiĩ iranyua njohi, cirĩ ciana iranyua, ireka maũndũ mũtangĩenda kũigua. Nĩ mũgũciona na kũu ngathĩti-inĩ, arĩa mandĩkaga ngathĩti. No rĩrĩ, nĩ wega tũmenye kiugo kĩa Ngai. Tũngĩnyita kiugo kĩa Ngai hamwe na ciana citũ, maũndũ ta macio mũtingĩkamaigua. Thiaga rĩmwe stage-inĩ ngaigua andũ marumana, ngaigua ta kaĩ ndarutwo bũrũri ndaingĩrio kũngĩ. Ndiĩrĩgĩte kũigua mũndũ akĩrumana. Nĩkĩ? Nĩ ndathamire kũrĩ acio marumanaga. Ingĩigua rĩmwe ndeto imwe njũragia Ngai, kaĩ ndĩ kũ? Ngahota gũkora ngakora angĩ nĩ magwĩte manyuĩte magĩthugumagĩra, ngoria Ngai, kaĩ ndĩ kũ? Yes, nĩkĩ? Kũrĩ kũndũ ũthamaga. Na nĩ tũkwĩrutanĩria mũno nĩgetha twarie na andũ acio aitũ, na nĩkĩo mũrona tũkĩgĩa na mĩtambo ta ĩno mĩingĩ, nĩgetha o kũndũ ũhote gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai. Na ndagũthaitha wamĩigua ũkamĩnyita. Ta rĩu nĩ njũĩ kuma rĩrĩa twaririe nawe, ũngĩkorwo nĩ ũramĩnyita na ũkamĩtĩĩa na ũkamĩnyihĩria direct, nĩ ũrohoka hau ũrĩ, nĩ ũrohoka. Ũhoro ũcio ũhoraga mũndũ wĩ wiki, to nginya wĩkwo maũndũ maingĩ. Kũigua tu na gwĩtĩkia na gwĩtĩkĩra kwambagĩria kuohora mũndũ one by one, tondũ ũngĩgĩka wega rĩ, ũngĩgĩkwo ũru nũ? Caragiai maũndũ ma thayũ na menyerere kwaragia ndeto njũru, wakorwo nĩ ũkwenda gũtũria muoyo waku. Maũndũ maingĩ marario ti mega, ona mwaigua gũkĩario anga wa BBI, anga waũ, anga waũ, tigi we ikara ũrĩa ũĩ, thoma nyamũ icio, ikara ũrĩa ũĩ. Wakorwo nĩ tũrerwo nĩ corona, nĩ kũrĩ corona, tigana na ndeto nyingĩ, wĩthambe moko, keep distance, ĩkĩra mask, ĩka maũndũ marĩa mothe merĩtwo mega. Waikara wega rĩ, ũgwĩkwo ũru nũ? No watinda ũgĩthiĩ ũkĩaragia, ĩ ona ndiĩtĩkĩtie, anga nĩ mbeca irarĩo, anga nĩ ndo irekwo, maũndũ macio mothe matũmaga ningĩ ũgacoka ũkambwo nĩ mathĩna macio maku. Na rĩngĩ na rĩngĩ ũkanyitĩrwo incitement nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ matagĩrĩire. Twĩrwo tũtikanacoke kwaria maũndũ marĩa moru, ona tũtigacoke gũkorwo tũtarĩ na thayũ, na tũkagĩaga na thayũ, na tũkaũcaragĩrĩria, na tũgekaga maũndũ marĩa mega. Amu andũ acio mekaga maũndũ ma ũthingu, Ngai nĩ amacaragĩrĩria na akenda mamũhoe, na agacoka akauga mahoya mao nĩ amaiguaga. No ma arĩa aganu nĩ kũmakararia amakararagia. Nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, ona akorwo wĩ mwaganu rĩ, tiga gũkua ngoro, caria mũthĩnjĩri wa Ngai, ũka tũnyitane mũtambo-inĩ. Nĩ ndakwĩra njĩtagwo Kariũki, na ndakwĩra gũtirĩ ũndũ itarĩ ndeka no tũteithanie nguonie ũrĩa ũngĩcomoka. Ona nĩ ndacomokire, na ndacomorirwo nĩ mũndũ wa Ngai wandarire akĩnjĩra kiugo kĩa Ngai, na niĩ ngĩmũtĩĩa ta mũndũ wa Ngai, na ngĩtĩkia ũrĩa wothe aranjĩra nĩ ma. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia maũndũ manene magĩkĩka. Ngĩũka o ngĩtĩkia, ngĩmũthikĩrĩria ũrĩa advice ngĩigua, ngĩtuĩka mũthomi wa kiugo kĩa Ngai, ngĩtuĩka mũhoi wa kiugo kĩa Ngai, na ngĩthiĩ akĩngũraga. Ona ndandeng'eririe kũhonokia, andeithirie gũcenjia, gũcenjia na gwĩtĩkia, tondũ ũtetĩkĩtie ndũngĩhota kũhonoka na gũkenia Ngai. So Ngai akĩndeithia, na niĩ no nyende ngũteithie. Nĩ tũcemanagia nawe hingo ciothe nĩgetha ngakwaragĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ akũndeithia, nĩ ndĩhoyaga hingo ciothe na akahe revelation cia hingo o hingo, na nĩgetha tũgĩcemania tũkaria maũndũ ma gũgũteithia. Wakorwo wĩ mwĩhia tiga kũmaka, ũka ũhoe kĩrĩra na Ngai nĩ agũgũteithia na nĩ agũkũrathima, nĩ agũkwambararia, nĩ agũgwĩka maũndũ manene ona ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mwega. Ngwĩrire namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 83 33 74, na ndĩna ĩngĩ ya gũtũma message 0797 25 300 7. Ndĩna ĩngĩ ya Airtel 07 34 706 660, ĩyo nĩ ya Airtel. Onayo ũngĩkorwo hihi nĩ ũrenda twarie nawe na Airtel no twarie. Na rĩu nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kwarikwo gũkũ gwa Sky Cable TV. Nĩ tũrĩcemanagia nawe mahinda maingĩ mũno. Ndĩna topic njega ĩrĩa ndĩkoragwo ngĩruta wĩra nawe, na no ngene mũno rĩrĩa ũrĩhũragĩra thimũ tũkaria, nĩ tondũ kwĩ maũndũ tũtangĩarĩria haha mũtambo-inĩ. Ndakwĩra nĩ kũrĩ maũndũ mohoranagwo, maũndũ maritũ ma gũtonyirie. Rĩrĩa ndĩraikaraga Timau rĩ, mũthuri ũmwe timia ũmwe agĩkua arera ciana ciake atĩrĩrĩ, mwarĩ wa nyũkwa tondũ nĩ arathiũrũrũkire na aroka rĩ, ndamũthaitha mũkĩgaya mũgũnda, mũgũnda ũyũ ndĩ ĩka ĩno ĩmwe mũtikae kũrekereria ĩthiĩ, mũkahe mwana wa maitũ guo ũcio. Rĩrĩa nyina akuire, arũme magĩcemania marĩ ana makĩrana, "Ah, nĩ kwa atumia maheanagwo maheagwo mĩgũnda." Ndĩrenda gũkũruta o ũhoro ũcio wa ma. O ũhoro ũcio wa ma. Magĩthiĩ makĩgaya na makĩmũimba. No ũmwe wao akiuga, niĩ ndĩ mũhonoku na ndaiguire maitũ akĩaria na ndigwĩka ũguo. Ũcio akĩregera maini ĩrĩa yaririo nĩ nyina na ĩrĩa Ngai oĩ e matu-inĩ. Aya angĩ othe makĩgayana na makĩingata mwarĩ wa nyina na makĩendia mũgũnda ũcio na makĩgayana. Ũyũ woĩ ũhoro wa ma akĩregera maini na akĩrega kwaria maheni. Nao aya nao makĩgayana othe, ũmwe kwanja arakarire anyuĩte agĩkĩra ngobia ya mbũcũri matũ, matũ kĩongo agĩikara thĩ ngari ĩkĩhĩtũkaga agĩkinyĩrwo rami-inĩ. Wa kerĩ akĩrwara nake agĩkua agĩitaga thakame na, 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 na kĩnyamũ athiaga akuĩte agĩkagĩra. Ũcio ũngĩ nake nĩ aratũtigire thutha-inĩ. So ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, regera ma-inĩ na nĩ ĩrĩkũhonokagia. Na waregera maheni-inĩ nĩ marĩgũtwaraga hathara. Regera mwena wa Ngai na nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩrenda gũkũhoera, nyita kaũndũ kau gaku kamwe gakũgiĩte, twambĩrĩrie kũrũa nako kuma ũmũthĩ. Baba wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndĩrenda kũhoya na mũthuri ũyũ, mũthamaki wa thayũ, ũtamenyaga kĩrĩa kĩmũrĩaga. Ndahoya wa mbere orĩre ma-inĩ yaku, nĩ tondũ wauga andũ arĩa maikaraga ma-inĩ yaku, mũthamaki wa thayũ, we nĩ ũmathikagĩrĩria na ũkamateithũra. Kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩene anoya na maheni, kũngĩkorwo kũrĩ indo anetio na ndarĩ anenganĩra, nĩ atũrĩte aregete ma. Ndahoya mũthamaki wa thayũ ũkamũkoroge ngoro na meciria, ũkamuonia kwĩyohorithania, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe agũtũra atarĩ ma-inĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkamũteithũra. Ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra andũ othe gwĩtĩ kũgĩa na ngoro ya thayũ, magĩe na thayũ na maũcarie, nĩgetha mũthamaki ũmarathimage. Ndagũtũma kũrĩ atumia Ngai wa matu-inĩ, thiĩ ũkarore thĩna wao na mĩrimũ yao, ũthiĩ ũkamaguũranĩrie na ũkamahonie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rora ciana citũ Ngai wa matu-inĩ iregete ũhoro wa ma, cicokererie njĩra-inĩ yaku ya ma, nĩgetha mũthamaki ihonokage. Bũrũri witũ nĩ twawĩtĩria ma Ngai, na nĩgetha ũhote gũteithĩka, ona atongoria, ona athamaki, ona arĩa mamanyitagĩrĩra Ngai, ndahoya ũmaikie mayayo-inĩ yaku, na nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Na ithuĩ atungatĩri nĩ twahoya nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũteithie twaragĩrie acirika ma, nĩgetha makũke, na nĩgetha thũmbĩ citũ ikagema matu-inĩ. Tũrathime no twĩke maũndũ mega. Nĩ ndarathima TV ĩno ya Sky Cable TV. Mũthamaki wa thayũ, ndahoya atĩrĩrĩ, maguta maku ma matu-inĩ maroikara igũrũ rĩayo. Ĩrotuĩka ya kwendwo gũkũ nĩ andũ, na ũmĩende wĩ matu-inĩ Ngai, na nĩgetha kibali na gwĩtĩkĩrĩka kwayo gũtikanage. Arĩa marutaga wĩra ũmahe ũguũrio wa magegania, ũmarathime na matuĩke a gwĩteithia na gũthiĩ kũraihu. Na kĩrĩa gĩothe gũtarĩ Ngai wa matu-inĩ ũheane, nĩ tondũ wĩ Ngai mũheani. Ndagũtĩa na ndakwambararia, nĩ tondũ nĩwe Ngai. O rĩtwa-inĩ rĩtheru rĩa Mũrũguo Jesu ndahoya, ona ndacokia ngatho. Ngai atũteithie rĩrĩa tũrĩgĩa na ihinda rĩngĩ, nĩ tũrĩmwĩra na nĩ tũrĩkorwo tũgĩcemania na inyuĩ na tũhoe, na maũndũ marĩa Ngai agũkorwo ekĩte nĩ tũkamũhe ihinda nĩgetha mũrute ũira, nake Ngai amũrathime. Amen, amen.